Nĩ kaburi-inĩ ka Warubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũingĩ ũyũ wĩyumĩrĩtie gũthika mwendwa wao ũrĩa woragirwo nĩ mũndũ macongoiranĩte nake mwena wa Girigiri. Ndagĩka nini thutha wao gũkinya na kwambĩrĩria igongona, cibũ wa itũra rĩrĩ Charles Ngasha akinya na ndũmĩrĩri-inĩ yake athingata mũingĩ ũyũ gwĩkĩra irembeko cia kanua na maniũrũ ũndũ ũmwe na kũiga ũraihu ũrĩa wagĩrĩire, ĩndĩ mũingĩ ũyũ wambĩka kũmũkĩrĩra. Guidelines hazifuatwi za health. Imenibidi niambie niongee na familia na wachungaji kwa sababu watu ni kama wamekosa kuelewa umuhimu ya kukeep distance. Wengine hawana hata mask. Thutha wa gũkĩrĩrwo nĩrĩo cibũ ũyũ aihũrirwo nĩ marakara na kũheana ndagĩka 15 cia igongona rĩrĩ na mageria ma andũ a nyũmba na arata makwenda kuongererwo ihinda maringa ihiga. Waambia hatuwezi fanya kazi vile raia mnafikiria. Anastasia Wangari ũmwe wa arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya nĩorotereirie njara cibũ ũyũ akiuga nĩmakũrũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari, akiuga thabarĩ yao kuma Girigiri nginyagia Warubaga ĩgũtanyĩte kũhe mũkui gĩtĩo gĩake kĩa mũthia, ũguo matinaiganĩra na ũrĩa igongona rĩu rĩtabanirio thutha wa cibũ ũyũ kũingĩrĩra. Tuko na uchungu kwa roho kuja kusindisha mwenzetu, alafu ikue tutakuja tufukuzwe tukue nini la, na kusheria tumefuata vile inastahili. Hamwe noguo maugĩte kwaga kanya ga gũthoma nginyagia rũgano rwa mũkui nĩ ũndũ ũtũmĩte mage kũiganĩra na ũrĩa igongona rĩu rĩtabanirio. Eulogy tumetengeneza, tujasoma, tujapewa hata nafasi tu ya kupea Dani heshima ya mwisho, lakini juu ni Mungu tu alimchukua, sina mengi ya kusema. Rĩu rĩtana rĩao nĩ kũrĩ thirikari gũkoragwo ĩgĩthiĩ mbere ya igongona na gũbanga kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo gwĩthema na ndũgamano ta ici thikũ-inĩ ciũkĩte. Angeturuhusu tu tu keep distance, tusome eulogy at least ya Dan, tumzindikishe kwa heshima tu, badala ya kutuambia tuende na tushafika. So ningeomba serikali ijue tu venye itafanya juu powers ni zao. Tungeomba serikali basi ichukuage hizi jukumu, wanakuja wanapanga vile tunafaa kukaa, sababu mtu kama huyu alidungwa kisu akauawa, alitoka Elbagon akaenda mpaka Gilgil kutafuta, amekufa na miaka 27, lakini that's why vijana wamejaa hapa. Maya mathiĩte na mbere mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwatha rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ kũheana riboti cia ũrĩa ciũngano cia mũingĩ iratabanio o kiumia. Ngĩribotera Kameme TV kuma Warubaga gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango.